Na kiundu kia kuonania na maundu maya mekikire moerwo hatua kali nigetha aria othe mena meciria ma gwika maundu ta maya matikaneke ringi. Kulikuwa na mazishi zingine Nakuru, na ningeomba serikali yetu, Mr. Madenge uko hapa dan Mwana wao wa miaka 14. Igawa, nobody can be able to explain what happened, and I don't want to go to that direction. I can only say that this is something that was in secret. And I want to say that it is very painful because I have lost daughters who had a lot of future, daughters who had a lot of focus, all the daughters that I have lost. Either they were in the top performance, they were in three categories: top performing, very disciplined, and the last one is an only child. So majority ya wazazi, either their girls are very performing girls, very disciplined, and an only girl or an only child. I had those categories. So I've been telling God that in due course, he should give us a revelation. Atupe ufunuo, tuweze kuelewa ni kwa nini. I know I've remained with only one sibling, but she's still my sibling. I know I have two siblings, but God has one. Itũra rĩa Ewaso Kidong, kaunti ya Kajiado, itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩihũire kuo. Aciari a Purity na Isula maihũirwo nĩ ruo rũingĩ rwa ngoro, makiuga nĩ moheire arutwo 9 arĩa matabanirie ngero ĩyo. You have left us too early, but you have left an indelible mark in our hearts and in the hearts of many. We surrender to the will of God. God gave you to us as a gift. You served the purposes of God in your generation, and we, with love, surrender you back to your Maker. Your sweet memories will forever remain in our hearts. Fare thee well, and Gidiarnai, till we meet again. And Baba Purity, even though you say it's okay, I don't trust that. It's not okay for us. Seeing girls burn in a dormitory because of us, it's not fine. It's really painful to see girls burn until their death. Because hakuna venye tunajua wasichana wanaonekana kwa CCTV, yet wanasema ati it was not good even to put the CCTVs there. Zimetusaidia tujua wasichana ni nani, so lazima tupate justice. And it's not okay. I'll keep on saying that it's not okay. Gatagatĩ ka arutwo 16 arĩa makuĩte, 9 ao mathikĩtwo mũthĩ, ũngĩ ũmwe arathikirwo mũthĩ wa ira. Arĩa marĩkĩtie gũthikwo rĩu magĩkinya 10, acio angĩ makĩrĩgĩrĩrwo gũtabanĩrio igongona rĩa mathiko kũrĩa maumĩte. Nĩ gĩko gĩtigĩte matũra marĩa arutwo aya maumĩte na itu rĩa kĩeha rĩrĩ mahetwo gĩtĩo kĩao kĩa mũthia na ciũria kĩrondo arutwo anini ũũ makua kĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ewaso Kidong, kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte thirikari ndĩkuonera ritho arutwo arĩa mararegenyũka kĩmĩtugo na atĩ thukuru gũbatiĩ gũkorwo kũrĩ na kũndũ kwagĩrĩru gwa gũikarwo nĩ arutwo othe. Akĩaria mũthĩ wa gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ thĩna wa albinism, Ogamba augĩte cukuru nĩ cia gũtũra kana nĩ cia gũtura rũciũ rwa arutwo na itibatiĩ kũhũthĩka ũrĩa gũtabatiĩ. Akĩaria ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 20 kuma kũmbwo kwa ngwatanĩro ya arĩa marĩ na thĩna wa albinism, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ atũgĩrĩtie cukuru wa Thika wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona wega nĩ kwĩhotha kũhũra njeki arutwo aya na gũthundũrĩra mĩeke arutwo arĩa marĩ mawathe ngũrani na gwĩkĩrĩra bamĩrĩ ciao hinya. I hereby declare Thika School for the Visually Impaired a national center of excellence in special needs education. As we celebrate this day, let us commit ourselves to creating a society where every person feels valued and accepted. Let us promote access to education, healthcare, sun protection, employment opportunities, and equal participation in all aspects of life. Inclusion is not charity, but development. When a child is denied education because of discrimination, Kenya loses talent. When a qualified individual is denied employment because of prejudice, Kenya loses productivity. When a capable leader is excluded because of stereotype, Kenya loses innovation. Ngahiha no hagũkua mũtugo ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ciana gũthũkangia indo na ingĩ gũcina mathukuru ũcũngĩrĩirio nĩ ciana kwaga ũreri mwega kuma kũrĩ aciari. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria wa kanitha Gatoreki Diocese ya Mombasa Dominic Kimengich akiuga he bata aciari gũcokereria ũndũire wa gũtara ciana ciao. Mũthikabu ũyũ ũrĩa warĩtie arĩ gũkũ Nairobi aroiga ciana ici ikoretwo igĩka maũndũ marĩa irona makĩhanĩka matũũra-inĩ mao oro hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Noguo harĩ bata wa aciari gũikara hakuhĩ na ciana ciao na gũcihe motaro marĩa magĩrĩire na nĩguo kũmba rũciũ rwao rwega. As we can see now with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Children will go where they are directed. If they see the society going that the other direction, they will follow that direction. For me, I think these are clear call to the society that we go back to those values which made Kenya what it used to be, a country known for peace, known for cohesion, a country which really follows those values which make the society. But we are seeing a society where everything is just about conflict, about division. This is a terrible reflection of our country. Arutwo matanyihĩire 10 kuma thukuru-inĩ wa Godi Comprehensive School Naivasha na Maila Township Secondary marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Naivasha Level 4 thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya kuma Mayela gũthiĩ Godi ũtukũ wa gũkĩa Juma kũrĩa ndereba wayo aratoririo nĩ nguraro na gũte muoyo wake. Arutwo aya maragurarire thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte gũte mwerekera na kũgwa mũtaro kũrĩ arutwo arĩa marĩ thibitarĩ marahonia nguraro cia kunĩkanga magũrũ moko ona kũgurara ciĩga ingĩ. Arutwo aya magĩtuĩka marũmĩte cukuru-inĩ wa Mayela kũrĩa kũrarĩ na macindano ma mũthako wa mũbira wa magũrũ. Mũrutwo ũmwe nĩwe ũrerĩkana arĩ hatĩka-inĩ ona gũtuĩka acio angĩ no marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũrĩa marahanyũkirio. Ambapo tukio la ajali lilitokea, ambapo tulisikia watoto wakipiga nduru, ambapo tuliamka na sote kukimbia mahali ajali ilifanyika, na tukapata watoto wakiwa wamepata ajali, ambapo ile vaneti ilikuwa imebeba watoto takriban 21, na tukaweza kuwatoa tukiwaweka kwa gari na tukawakimbiza pale Naivasha Level 5. Hiyo barabara ni very hectic, barabara si mzuri, imejaa mashimo, vumbi, alafu kuna mabonde mengi sana. Tunajulishwa watoto walitoka wakiwa wamechelewa sana, ambapo walikuwa wanafika mahali tulikuwa tunasikia nduru, ilikuwa kitu saa 1:30, ambapo ilikuwa sio masaa ya shule kabisa. Tulikuwa tumeenda game ya ocha ya shule. Sasa vile hadi kufika hapo hivyo kadem fulani kwa ni hapo tu kakasema kashukishiwe wapi. Sasa vile kameshukishiwa hapo, gari kuteremka ndivyo imekataa mabreki. Ikaenda ikateremka kwa mokuru place fulani na kwa hii side. Juu dele alikuwa ameng'ang'ana nayo. But kuna zingine zilikuwa zinatoka na chini. President William Ruto na mbũtũ ya atongoria Kenya Kwanza nĩ maumbanĩire mũng'ethanĩro makiuga wũihũire anabii a maheni arĩa marahĩngĩca a Kenya na njĩra ya kũrangĩrĩria thĩ cioneki na tabarĩra cia thirikari matarĩ na mwerekera wa gũtwara bũrũri na mbere. Makĩaria marĩ ithũĩro rĩa bũrũri mwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia na Kakamega kũrĩa President arugũririe sacco ya Shirikiana, atongoria aya marumĩtie mũng'ethanĩro makiuga ũrahunjia ũteti wa ngayũkano na kũna atĩ matirĩ na ũhoti o wothe wa gũkana maruta ũtongoria-inĩ. Julius Kareithi wa Mũnene hena riboti ĩno. Rĩrĩ ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027 ithiĩte na mbere na kwanĩkĩrwo riũa mbere ya gĩthurano mwaka twerekeire. Baadhi ya ũteti wa kuha mũingĩ ĩrũgamĩrĩire ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mwaho wa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari na mũng'ethanĩro mambanĩire njata o mwena ũgĩthara kura cia mũingĩ wa Mulembe. Gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa mwerekera wakĩo mũrĩkĩtwo na gĩcinga kĩiyũire ndogo nĩkuo President William Ruto ambũrũrũkĩire mũng'ethanĩro akiuga ũiyũire anabii a maheni arĩa maratongoria mũingĩ kĩhinga-inĩ kĩiyũire nduma. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya, unajua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu, wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote, wameenda huko na malaudspeaker kupigia watu kelele. Akiaria ũrugũri-inĩ wa sacco ya ashirikiana kaunti-inĩ ya Kakamega, President anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwara bũrũri na mbere na atĩ matirĩ na icoka njiganu cia kũmwenyenya kĩũteti ya mwaka Monia Kanyoni wa Ng'ethe. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Tuende naye bega kwa bega, kwa sababu kuna watu wengine wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa, washindwe. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 we give you the numbers. Hapa mkoa wa Magharibi tukianzia Kakamega, we are going to register over 4 million voters. Maya magĩthiaga na mbere na kuo mwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia mũcango-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia batoni ya atongoria a thiriti ya President William Ruto matumũrĩte mwatũ wa njũkĩ nduma-inĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro na kwerekeria mĩguĩ yao mũng'ethanĩro makiuga ũrahunjia ũteti wa ngayũkano. Anatembea huku bila kupeana chochote, anahubiri mambo ya ukabila. Nyinyi mnasema ashindwe ama asishindwe? Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Busia, tunataka maendeleo ama tunataka wale watu wa kelele bure? Morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũnyite mbaru mĩto ya thirikari na ndũgetĩkĩre gũtebebio nĩ inegene rĩa mũng'ethanĩro. Kama vile maendeleo inafanyika sehemu zingine zote za Kenya, mpaka hapa Busia pia maendeleo ifanyike vile inavyofanyika. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Icera rĩa mũng'ethanĩro ithũĩro wa bũrũri ũmũthĩ nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ, atongoria magĩthiĩ na mbere na kuha mũingĩ wa Mulembe gũkana manyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Igũrũ wa ũguo maugĩte mecemba gũthinga marima mothe marĩa President Ruto angĩciria kũhũthĩra na nĩguo aiye gĩthurano. Igũrũ wa ũguo atongoria aya no mokĩrĩire President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩguo ũtũmire maabitha a borithi taũni-inĩ ya Kakamega. Muoroto arĩ kũgiria atongoria aya marĩrie mũingĩ. Gĩtonga wa Wambui eno horo makiria. Hi cousins. Hi makuzo. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ mwaria wa Mulembe ĩhũrĩirwo cabi mwena wa Mumias. Watu ya Shianda mnasemaje? Yatuĩkania Shianda nginyagia Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. UDA! Muoroto arĩ kũmunyũra mĩri ũnyiti mbaru ya President Ruto ngoro-inĩ cia rũrĩrĩ rwa Baruhia. Kasongo! Atongoria merekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ spika wa bunge Moses Wetangula na mũrunawe Musalia Mudavadi arĩa mabatithĩtio ta akunyanĩri a rũrĩrĩ na ehang'ĩri a nda ciao kuona mĩaka ĩna ĩrĩa makoretwo marĩ thirikari-inĩ gũtirĩ moguni aikari marona. Wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao, wakawacha nyinyi kwa mataa. Tuambia Ruto, hata ulete hiyo deputy president, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya nyota hapa, wewe bado ni one. Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto ana kwa ana. Na kumana nao atongoria a mũng'ethanĩro morĩtie aikari kwĩhanda thutha wao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire kuona thĩna mũnene ũrĩa Akenya metĩkanĩirie na kayũ kamwe nĩ President Ruto. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega, na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one time. Mtu ambaye ana madharau ya namna ile, ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 hapa Shianda, munasemaje? Ati munasemaje? Igũrũ wa ũguo atongoria aya merĩte President Ruto ariganĩrwo nĩ mũbango wake wa kũiya kura kuona mũng'ethanĩro ũgakorwo ũrĩ cemba hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ, koguo ndarĩ na rĩũrĩro tiga kũinũka. Najua kona nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari, tunajiandaa, tuna mipango marudufu, na wananchi wa Kenya musitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe musipatie Ruto hata 10%. Tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluya tunaenda kupiga 80.5% William Ruto aende nyumbani. Atongoria oho no mararakĩtwo nĩ kũgirio kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kakamega, makiuga borithi iria igũitĩtwo taũni-inĩ ĩno ikũhetwo watho nĩ President Ruto na thiriti yake kũrĩa nao mauma na mũcemanio. Wewe Soprano, kuja hapa handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere harĩa mekuruhanagia na mũng'ethanĩro nĩ mathingatĩte mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũikara ũnyitanĩte na kwaria na mũgambo ũmwe rĩrĩ yatigara mĩeri 13 Kenya merekere irebe-inĩ. Makĩarĩria itũũra-inĩ rĩa Gĩtathi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma Mary Wangui ũrĩa nĩ nyina wa mũteti Agnes Kagure. Atongoria acio no morĩtie kanitha kwĩhanda kũhe mũingĩ mwerekera mũrũngĩrĩru nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩwegwatĩra ũtongoria mũkindĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie atongoria mũng'ethanĩro kũiguithania na ihenya gatagatĩ kao kana no gatagatĩ kao ũrĩ na icoka rĩa kũng'ethanĩra na President William Ruto na nĩguo kambĩini cia kwendia kĩoneki kĩa mwahũ ũcio ciambĩrĩrie na ndĩrĩ. Mbere ya tũkũreheire riboti ĩno twambe tũikĩrie oro hanini break ya mbere tũgĩtwarwo nĩ Kĩũnyũ Ndung'u arĩ Ngindũri wa Mũigai wa Karanja arĩ Mĩtĩrĩ, Mercy Nduta arĩ Rũirũ, Rosemary Gideon arĩ Ndururumo Mũrera, oro ũndũ ũmwe na Mama Esther arĩ Kĩambogo gũkũ nĩ Naikuru. Tũikĩrie thutha wa ndagĩka nini nĩ tũracokereria. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo nisahau. Joymax Animal Feed. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Mahoya macio ũhoeire hitho-inĩ makarehe results mũno. Kiumia gĩkĩ tarĩki 14 wetandatũ mwaka ũyũ nyitanĩra na Apostle Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ũrĩa ũhoyaga hitho-inĩ Ngai akĩmũcokeria ndamũcokagĩria hitho-inĩ, amũcokagĩria andũ othe makĩonaga. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kau ke hau mbere yaku niko gagũhota gũtũthondekera kĩndũ twĩtaga in culinary art concasse. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Ĩ hihi mwĩroreri nĩ ũĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa Afrika anjĩrĩirie na kwenderia arutwo arĩa angĩ thwiti. Ũreyũria mũrutwo arutaga kũ mbeca cia gũcigũra. Ici aheagwo nĩ gukawe na handũ ha kwananga agacionjorithia na rĩu nĩwe mũtongu mũno thĩinĩ wa Afrika. Ũyũ nĩ Aliko Dangote ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria tabarĩra-inĩ ya Ĩ hihi nĩ ũĩ. Nĩ mũtugo ambĩrĩirie mũnini e wa mĩaka 8 mĩaka-inĩ ya 1965 wa kwenderia arutwo angĩ thwiti na cebecebe cia cukari, mũtugo ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũmũtuĩte mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Afrika yothe, na nĩwe Alhaji Aliko Dangote wa Nigeria. Mbeca cia kũgũra thwiti icio aheagwo nĩ gukawe Sanusi Dantata, na akinyia mĩaka 20 mamawe Amaka Dantata akĩmũkombera o hakuhĩ ciringi 400,000 na akĩmũhe rori 3, na hau akĩambĩrĩria kũgũra cukari na mũcere kuma mabũrũri ma na nja. Biacara ĩkĩmwĩtĩkĩra ĩgĩtherema, na handũ ha kũgũra na nja akĩambĩrĩria gũcithondekera bũrũri-inĩ wake. Biacara ikĩrirũka na akĩrika wonjoria-inĩ wa maguta na buroti maguta maguta. Mĩaka-inĩ ya 1980 na 2000 ikĩgĩa mĩri na ikĩhanda ta Dangote Group, ikĩambĩrĩria kũhũra biacara na thirikari na akĩongerera ũthundũri na iganda. The most fortified government institution at the time. Biacara ciake no cietiririe makũmbĩ ma ũteti rĩrĩa Nigeria yagĩire na ituĩka rĩa wathani ũkiuma moko-inĩ ma mbirarũ nginyagia ma president wa gũthurwo nĩ andũ ene. Dangote, one of them, Dangote, richest man in Africa. Mwaka-inĩ wa 1999 akĩmatia ndũgũ na president wa ihinda rĩu Obasanjo, nacio biacara ciake ikĩyenjera makĩria na akĩarĩra mũthingi wa gũtuĩka mũndũ ũrĩa mũtongu mũno wa Afrika ng'ima na namba 68 thĩ yothe. I say, Aliko, why are you importing cement and not producing cement? And he said to me, do you want an honest answer? I said, if I call you here, I want an honest answer. That's why I've called you. He said, because it's more profitable for me to import cement and sell than for me to produce cement. Kuringana na riboti ya Bloomberg, Aliko Dangote ena utonga wa makiria ma ciringi tiririoni 4.7, na uguo ni kuga ati no ahote kurugamirira budget ya Kenya ari wika, na muhiano ungi ni ati angigaira Kenya othe aria ni milioni 58 mbeca ciake o Mukenya kanini na kanene angiona ciringi itanyihiire 80,000 o mundu Kenya yothe. Dangote ahugurite mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Ethiopia, Tanzania, South Africa gatagatĩ ka mangĩ, akĩonjorithia iganda-inĩ cia cukari, thimiti, bataraitha, maguta na wonjoria wa shares cia kambuni itiganĩte. I thought building a refinery like this is, I mean, supposed to be a pride for everybody, because we are not the only country. Angola, they've been trying for 20 years. They are still trying. Uganda, they've been trying for the last 15 years. We cannot continue to be slaves. We kũrika wonjoria-inĩ wa maguta gũtũmĩte bũrũri wake wa Nigeria kũhota kwendia maguta thĩ yothe. Dangote no amereirie mata na kwenda gũtambia mĩri yake gũkũ mũciĩ akĩenda kũrika wonjoria-inĩ wa thimiti itanya rĩrĩa rĩathatire no ndaigana gũkua ngoro. Dangote nĩ agũrĩte kambuni ĩmwe ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na oho akĩgũra kambuni ĩmwe ĩrĩ igweta ya wendia wa kahũa na rĩu arenda kuonjorithia thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa shares ya Nairobi. Rĩu Dangote nĩ onanĩtie itanya rĩa gwaka kĩganda kĩnene gĩa gũtheria maguta Kenya, no mĩario ya kana kĩgwakwo Kenya kana Tanzania no ĩrathiĩ na mbere gĩgĩtanywo gũcenjia ikonomĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kumana na ũnene wakĩo na mũigana wa maguta marĩa kĩrĩendagia. Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Asa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nawauliza nyinyi, ile ni refinery bana, is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya. Dangote ndahikanĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ ena ciana 4 na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 69. Na ũcio nĩ Alhaji Aliko Dangote, mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Afrika. Tabarĩra-inĩ ya Ĩ Hihi Nĩ Ũĩ, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Riu ni wamenya tugithie na mbere. Mũmbunge wa tene wa Kilgoris ũrĩa nowe warĩ minister wa tene wa ũthami gũkũ bũrũri-inĩ Gideon Sitelu Konchela nĩ ahurũkĩte. Konchela ahurũkĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi thutha wa ngoro yake kũrũgama. Konchela atungatĩte ta minister wa ũthami bũrũri-inĩ rungu rwa thirikari ya Mwai wa Kibaki mbere acokete gũtungata ta mũmbunge wa Kilgoris gatagatĩ ka mwaka wa 2003 na mwaka wa 2022. President Ruto akĩmũcakaya ta mũtongoria ũrarĩ mũruti wĩra no ũhete mũtũrĩre andũ angĩ aingĩ, kũrĩa nake speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula amũgwetete ta mũteteri wa andũ. Atongoria matiganĩte nao makĩmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mwendi andũ. MP wetu, former MP, amekuwa peacemaker, amekuwa na wenyeji vizuri, so tumehuzunika pakubwa. Alikuwa ametusaidia wakati ile ya vita, alifanya amani kaingia Kilgoris. Na tunasema pia tunaomba ule mheshimiwa yuko Bwana Julius Sunkuli aendelee kuiga nyayo zake. MP kupoteza maisha ni kama so ni hasara kubwa kwa Transmara na pia Kenya mzima. Kaunti ya Murang'a nĩ kĩhumo kĩnene kĩa maĩ kumana na gũkorwo ĩhakanĩte na mũtitũ wa Aberdares ũrĩa wĩ ihumo nyingĩ cia maĩ. Na kuona bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ministry ya maĩ ĩrathukĩirwo kĩgĩna kĩa birioni 124. Aikari na atongoria gũkũ Murang'a rĩu marahinyĩrĩria gũkinyĩrio maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Joseph Wachira nĩwe ũratarĩria. Kwanjia demu ya Ndaka-inĩ gũthiĩ mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector Tunnel mwena wa Makomboki nginya demu iria iratanywo gwakwo cia Maragua 4. Kaunti ya Murang'a nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũhe bũrũri maĩ, kuona nĩ kaunti ĩrĩ njũĩ nyingĩ ciumĩte mũtitũ-inĩ wa Aberdares ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo gĩ kaunti-inĩ ĩno. No wa kĩeha nĩ atĩ o ta mĩena ngũrani ya bũrũri mũingĩ ũkĩrĩrio nĩ maĩ ona aikari Murang'a no marĩraga. Na rĩu thĩinĩ wa bajeti ya birioni 124 ĩrĩa ĩrathukĩirwo ministry ya maĩ, aikari gũkũ Murang'a marenda macokerio guoko marĩa mbere. Mimi nikiwa mjamzito kweli nilikuwa nabeba maji na mgongo. Unabeba maji kutoka asubuhi na lazima mzee ufue, umfulie. Hapo hivyo ni mtoto anataka kukula. Mbeca cia mwana wa maĩ nĩ irahĩtũkirio irarĩ. Ithuĩ ta andũ a Murang'a rĩ, tũgũteithĩka atĩa tondũ tũtirĩ na maĩ ma kũigana. MCA wa wodi ya Kahubu Kigumo nĩwe Isaac Njoroge Chefman akĩrugũria tabarĩra ya maĩ mwena wa Kĩamatumbĩ arauga thengia wa maĩ gũkorwo matigĩirwo thirikari cia matũra kĩgĩna gĩa thirikari ici nĩ kĩnini na ũguo nĩ itemi rĩa thirikari nene kwambĩka tabarĩra nene cia maĩ gũkũ Murang'a. Thirikari ĩkĩte maũndũ ĩtagwo devolved function na ndĩratũhe mbeca nĩ na budget yahĩtũkirio ira ya 124 billion. Kĩũria ningĩ angĩũria nĩ atĩrĩrĩ, county government ĩkĩka project ĩno na mbeca iria ĩragĩria gwetha nini, mbeca icio cia 124 cia Murang'a nĩ cigana? Ithuĩ ta andũ a Murang'a thirikari twambe tũrĩe ngũta bilioni 50 ĩhote gũtũteithĩrĩria na gũcompensate mbeca iria manahũthĩra cia maĩ maitũ. Tabarĩra ĩraruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Sabasaba mwena ũcio wa Kĩamatumbĩ ĩtanyĩtwo kũguna Mũthithi, Kahumbu na nginya Kamahoha ĩgĩtarĩrĩrwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 2. Maĩ ma kũrĩma ta hakwa nĩ mekũndeithia mũno tondũ ndĩ mũrĩmi na arĩa angĩ tũnyitanĩte nao me hakuhĩ tũgakĩenda gũcokeria gabana ngatho nĩ project iria akoretwo agĩtũtwarithĩria na mbere. Tondũ nĩ tũkũrĩma namo nĩ tũkũhota kũhanda itũngũrũ tũkendagia no marangũrĩra marenja mĩtaro gũkũ. Gavana witũ areciririe thutha wa kĩrĩro kĩingĩ kuma kũrĩ aikari a gũkũ nĩ kũmathondekera special line yao ya maĩ haha Kĩamatumbĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna maĩ ma kũnyua mwena wa Kahumbu na maĩ ma kũrĩma mwena wa Mũthithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na ta mutugo wanaigua rũgambĩrũ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kĩrabu gĩa 3K gĩa kaunti ya Embu nĩ kĩambatĩrĩte rigi-inĩ nene ya KPL thutha wa kũrĩkia rigi ya ndaraca ya kerĩ NSL na point 77 thutha wa gũthaka ngucanio raundi 37 point 4 thutha wa atongoria Migori Youth na point 1 mbere ya namba 3 Mombasa United. Maya makinyanĩire ũmũthĩ thutha wa 3K kuma draw ya gũbunga na bao 1-1 na Migori Youth harĩ ngucanio ya gũtiriha kĩmera gĩkĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu. 3K nĩyo yuma ya mbere kũbunga ndagĩka-inĩ ya 8 kũhĩtũkĩra bao ya Kendrick Kipkirui ĩndĩ ĩonekete ta ĩngĩikũrũkire ũhotani nĩ macokire kũgonderera na ndagĩka-inĩ ya 90 na ũtongoria ũyũ wa kanjũ nĩ Collins Okoth. Kĩrabu gĩkĩ kĩambatĩrĩte rigi-inĩ ya KPL 1-1 thutha wa kĩrabu kĩa Mombasa United kĩrĩa gĩkũhĩtanaga na mweke ũyũ kuma draw ya bao 1-1 na Naivas gũkũ Kabati Youth gĩgĩtigara NSL thutha wa kũrĩkia ĩrĩ namba 14. Anatuma Rafa, anawaeleza nyenye, angalia celebration, angalia mashabiki walivyosimama. Msikilizaji wangu, hakika kutangulia basi sio kulewa, hakika mfumo wa Chagojela dakika zozote katika mchezo wa soka, dakika muhimu kabisa. Amini usiamini msikilizaji, Kelly Collins Otieno. Na timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu arĩa matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩ ĩhingũrire macindano ma CECAFA na ũhotani thutha wa gũconorithia arunao a bũrũri wa Sudan na bao 16-0. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩthakĩirwo mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania, Kenya ĩrĩa ĩranyabarwo nĩ kocha Mildred Cheche yambire kũbunga bao 13 kĩbindi-inĩ kĩa mbere gũkũ ĩkĩongerera bao ingĩ 3 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Brenda Achieng abungire bao 7 arĩ wiki, nao Flavin Katenje, Lindi Otieno na Elizabeth Opio magifunga bao 2 o muthaki, gũkũ Tabitha Wambui na Beverly Atieno makifunga bao 1 o mũndũ, nake Mwanakombo Bakari efunga na gũteithĩrĩria Kenya gũkinyia bao 16. Lindi the pass, nafasi kwa Brenda ni bao la 5. Kwa makusudi. Haya, nafasi ndani, wanapambana Brenda. Mali ipo kwenye box. Wow, nzuri sana, weka vipass ndani, mpira pili ndani kule, pangua nafasi, no! Bao la 16. Na thutha wa riboti icio kuma iharo-inĩ, tũkwamba tũikirie oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũtwarithia ndereti ĩrĩa twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora nĩ maũndũ marĩkũ hihi makoragwo magĩkenia athuri marĩa mangĩmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthemana na maũndũ maingĩ marĩa macemanagio namo o mũthenya, na nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa meciria. John Blessed nĩ mũtarani witũ na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na nĩwe ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. Na ta mũtugo, mburĩki ĩno tũgũtwarwo nĩ wa Liza arĩ mwena wa Rwathia Kangema, Benson Kabugu oro ũndũ ũmwe na Nancy Wangari arĩ Kĩrĩnyaga na Nancy Nancy. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Huh? Feel at home. Mokoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Chak, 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 chak. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe, kitu shwari, bidhaa bora kutoka Dola Group. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment. Tips College, the highway to future success. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya *812*789#. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria na tũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra tũraingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria hau kabere mbere ya tũthiĩte breki. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku ĩgiĩ nĩkĩ gĩkenagia athuri, nĩkĩ kĩngĩmateithĩrĩria gũkorwo makiuma mũtondo-inĩ wa kũhatĩrĩrio nĩ meciria. Mũtarani witũ John Blessed nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na no wega gũkũririkania no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 8 8 8 2 2 4 8 8 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe woni waku na nĩ tũgũkorwo tũkĩũthoma. Karibu sana. Asante. Ehe. Yes. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩretĩkia nĩ ũkoretwo na wiki njega na ya kĩrathimo. Karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kumagia harĩa twekĩrĩte koma mũthenya wa Saturday. Karibu sana. Thengiũ mũno. Na ndereti ĩyo rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ makorirwo makiuga, magĩteta mũno, na nĩkĩo twakorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere, na makiuga nĩ mangĩenda ĩkorwo na kahinda karaya kidogo, na tondũ tugaga haha nĩ tũkoragwo tũkĩmathikĩrĩria, nĩkĩo tũrathiĩ na mbere, na nĩ tondũ nĩ twendete athuri aitũ. Ĩni, na nĩ a bata mũno, na nĩkĩo tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na ngwĩciria tũkiuma harĩa twatigĩire, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũhutĩria nĩ kwagĩire na nginya ngĩinũka, andũ nĩ makorirwo makĩnjĩra ĩhĩ anga macio maũndũ anga kĩ kĩ kĩ, ũkaigua harĩ na kaũndũ tu athuri na atumia matararĩkia kũiguanĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mendete. Na wa bata mũno, nĩ twaiguire kana nĩ ndonire ona atumia aingĩ makiuga nĩ maremagwo nĩ gũtaũkwo maũndũ marĩa athuri ao mendete. Ĩĩ. Reke njuge na ngwambĩrĩria harĩrĩ atĩ he kĩndũ gĩtagwo understanding. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nyũmba yakagwo na ũndũ wa ũgĩ, ĩgatuĩka established. Established nĩ kuga ĩgatuĩka ya kũgacĩrĩka through understanding, na ĩkagĩa na ihinda rĩa kũihũrio na kĩndũ gĩothe kĩega kũgerera knowledge. Koguo maũndũ maya matatũ nĩ mabataranagia mũno mahinda marĩa andũ maraka nyũmba kana maraka mũciĩ. Mangĩaga rĩ, no ũkore mũciĩ ũcio ũkĩaga kũrũgama. Na kĩmwe nĩkĩo kĩu tũreta understanding. Understanding nĩ kĩ? Understanding rĩ, ti kuga atĩ mũndũ atororĩti maũndũ marĩa moru makoragwo kuo thĩinĩ wa ihiko, ta abuse, bara, neglect, irresponsibility. Ĩ tondũ nĩ ũkora mũndũ nĩ irresponsible. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, health understanding ĩpromotaga kĩndũ twĩtaga accountability. Ũndũ ũrĩa harĩ nĩ atĩ e mũthuri rĩ, nĩ wega kũreka mũtumia wake amũ understand, tondũ ũngĩhota gũikara ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ ũkĩ-expect mũtumia waku agũtaũkwo, Agũtaũkwo, aha. agũthome. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya ona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũhoro wa mũthuri. Tũgire last time rĩrĩa twarĩ haha, gũkorwo wĩ mũthuri strong ti mũthuri ũtarĩraga. Ĩhĩ, gũtuĩka emotionally stable ti kuga atĩ nĩ mũthuri ũcio ndarĩraga, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũhotaga kwĩyaria, ena honesty. Honesty nĩ gũkorwo ena wĩhokeku, nĩ apapacĩte kwenda gũtaũkĩka, tondũ mũtũrĩre ũritũhaga marĩa mahinda marĩa rĩrĩ, e mũthuri kana mũtumia nĩ aikara na njĩra ũrĩa menake ona ndangĩmũtaũkwo. Ndangĩmũtaũkwo, aha. Tugaga ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ ekĩrĩte rũthingo twĩtaga stone walling. Stone walling nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria cithũkangagia ihiko. Stone walling nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna marũirigo na gũkũ ũguo thĩinĩ wakwa mangĩ itangĩkũhingũrĩra wĩ mũtumia wakwa, ndingĩreka ũkĩre hau, kana wĩ mũtumia ndũngĩreka mũthuri waku akĩre hau. Mahinda marĩa andũ mathengia na maũndũ ta macio maumagĩra kuma maũndũ mangĩ ta childhood trauma. Ũgakora mũndũ nĩ athondekire marũthingo thĩinĩ wake, ena maguoya akoragwo namo. Marũthingo mau marũgama thĩinĩ wa mũndũ, ti marũthingo physical, makoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Marũthingo macio marĩa mahinda marĩa makorwo ho nĩ mokoraga magĩtũma akorwo nĩ ta atumia ta acio mauge nĩ maremagwo gũtaũkwo nĩ nĩ mũthuri. Athuri ao, tondũ mũthuri ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ena marũthingo me thĩinĩ wake kũndũ mũtumia wake ndangĩkĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ vulnerable. Gũtuĩka vulnerable nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthengetie marũthingo mothe, ũkareka atĩ no ũhote gũtonyererwo maũhũthũ maku mothe rĩ, maguoya maku mothe rĩ, matanya maku rĩ, makorwo makĩmenyeka nĩ mwendwa waku. Na njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wendo wa ma hatarĩ na vulnerability. Rĩu koguo andũ nĩ matige kũhenania thĩinĩ wa ihiko. If there is no vulnerability, there is no genuine love, tondũ nĩgetha ona Ngai agĩe na ihinda rĩa kwĩgwatĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ rĩ, he was vulnerable. Arutire mũriũ wake wa mũmwe, nĩ ta kwĩitũrũra, akĩgĩa na kũrekereria kĩrĩa gĩothe atrecete mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Ũngĩkora kũndũ mũthuri kana mũtumia they are not vulnerable to each other, there is no genuine love. He, nda akaenda koma kidogo. No kuri ndageria gwiciria atiriri, nĩ haha hangĩkinya Hakorwo atĩ hakorwo atĩ harĩ harĩ na ngũrwĩta atĩa, hakorwo atĩ mũthuri nĩ ekĩrĩire mũtumia rũthingo rũu, tondũ tũkĩendana rĩ, twarĩ open kana nĩ tũhenanagia? Ah, reke ngwĩre, Wambui, ah, andũ aingĩ makĩendana nĩ makoragwo Makĩhithanĩra. Mehithanĩire mena itũmi citiganĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩona wona ndeitũrũra ũrĩa ndĩwe mwenye rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akũndega. Rĩu koguo ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũikara ngũikara ndĩhithĩte, gwĩtagwo gwĩkĩra mask. Mask ĩyo yeheraga mahinda marĩa mũndũ amenya orĩ no aingĩra gĩterenge-inĩ, rĩngĩ ona nĩ wahe kana kamwe kana ĩ mũthuri nĩ ndakũhenda. Rĩu ũngĩmenya ndũrĩ kũndũ mau mangĩ ũngĩthiĩ. hatirĩ na Rĩu thĩna. koguo rĩu kĩmaski kĩu rĩ gĩkarutwo. Kĩmaski kĩu kĩarutwo rĩ, na nĩkĩo twendaga kana twaragia tũkauga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mũrendana na mũndũ rĩ, nĩ wega na nĩ ũndũ mwagĩrĩru, na harĩ ũndũ ngũmwe ngũria mwĩroreri. Nĩgetha ũhote gũtwarithia ngari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ũthiaga driving school nĩgetha ũthome. Ũthome. Ndũgathiĩ ũgĩkaga accident barabara cia Kenya. Ũngĩenda gũtuĩka pilot rĩ, no nginya ũthome. Ũngĩenda gũtuĩka mwarimũ rĩ, no nginya ũthiĩ either nĩ Murang'a Teachers College kana nĩ Kagumo Teachers College, no nginya ũthiĩ train. No nyende kũria mwĩroreri atĩrĩrĩ, ah, nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame rĩ, na gĩtigakorwo na mĩtino rĩ, gĩtikahorokere rĩ, nĩ wathire training na nĩyo twĩtaga pre-marital counseling. Pre-marital counseling nĩ ĩteithagia rĩrĩ, akorwo nĩ counselor rĩ, gũteithia kũria ciũria nĩgetha we ngĩka andũ counseling meraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩcokia ciũria rĩ, ũmenye ũcio nĩwe ũrakũhikia. Ũthikĩrĩrie mwendwa waku agĩcokia ciũria iria ndĩramũria, nĩ tondũ kaingĩ andũ marĩ erĩ nĩ magaga kũhingũkanĩra, no hena counselor ahota kũria kĩũria, we wĩ mũirĩtu ũigue mũndũ ũcio ũrĩa acokia rĩ, ũkona red flag. No mwĩ nake mwĩ hatũka hoteli-inĩ mũkĩnyua cai rĩ, arakwĩyũrithia, ĩ tũtwara tũtũ twaku, ĩ njuĩrĩ wĩ nayo ta ya Ũkona mbeca mũcericeri. cigana. Ĩ nona rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo mũkehithanĩra, mũkagĩa na ihinda rĩa kũrutanĩra mask icio Mwaingĩra mahinda marĩa nyũmba. mwaingĩra nyũmba. Na hau nĩho hakoragwo harĩ great tragedy, gũkorwo mwĩhithanĩire ũrathiĩ kũhithũkanĩra rĩrĩa maingĩra nyũmba. Yes. Gĩkĩ nĩ kĩũria. Harĩ wendo, harĩ mbeca, na harĩ sex, kuonana kĩmwĩrĩ, na woria andũ aingĩ rĩ, kana athuri aingĩ rĩ, nĩ makorirwo magĩtwĩra, na no ndĩrona ona andũ angĩ makiuga haha, atĩ kĩndũ gĩa bata kĩrĩa gĩkenagia mũthuri nĩ mbeca, tondũ mbeca nĩcio ihotaga akahota kwenda mũndũ na ona akahota kũmũhingĩria mabataro make. Nĩ ma? Ah, ndiramenya ũthuthuria ũcio. Nĩ andũ matũmaga feedback Nĩguo kĩũria kĩu ndauga, kĩa ũthuthuria ũcio no ũma nĩ atĩrĩrĩ, kumanagia na harĩ mwambĩrĩria tuga nĩ wega kũmenya, ah, harĩ manufacturer rĩ na mũhũthĩri wa kĩndũ rĩ, ah, tondũ manufacturer nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ ndĩragĩthondeka ndĩgĩtware market nĩgetha kĩhingie ũndũ fulani wĩ thĩinĩ wakwa. Ngai omba mũndũ rĩ, arĩ we mũndũ rũme na akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ, Ngai nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko. Nambĩrĩirie kĩhiko nĩkĩ? Tondũ nĩonire mũndũ ũyũ rĩ ena mbeca. In fact, ũngĩthoma Biblia yugaga ũhoro wa marũĩ marĩa mana, River Tigris, River Euphrates, River Tigro, marũĩ macio, rũĩ rũmwe rungu rwaruo rĩ rwarĩ thahabu. Ũguo mũndũ ũcio tũkuga arĩ ta arĩ ta thĩ rĩ, Central Bank yothe yarĩ yake, ngari cia mĩthemba yothe ciarĩ ciake, kĩndũ gĩothe kĩarĩ gĩake, mbeca ciarĩ kuo. No Ngai akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena ihoru. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, harĩ manufacturer wa kĩhiko rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩokaga gũsolve thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ? Ti mũndũ a define. Now that is a divination ya mũndũ kĩũmbe. No Ngai endaga rĩrĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ age kĩndũ gĩtagwo loneliness. Arĩ na ihoru mũndũ ũyũ. Rĩu koguo rĩ, marriage rĩ ndĩbĩcagwo nĩ mbeca, na angĩkorwo yambĩcĩtwo nĩ mbeca rĩ, then it is not marriage. Marriage foundation yayo kana kĩrĩa yũkaga gũcobu gũkũ mũhuro wa riũa nĩ kĩndũ gĩtagwo loneliness, na loneliness ĩyo rĩ ndĩngĩrutwo nĩ mbeca. Na nĩkĩo ũrakora rĩngĩ mũndũ no akorwo ena mbeca haha, mũthuri wake ena mbeca haha, no ũkamũkora na rĩrĩ ena ka getagwo gatũĩ Tũnyamũ tũu tũigagwo tũigagwo na gũkũ ũguo nja, na tomboys, tomboys. No warora mũndũ ũcio rĩ, mbeca iria mũndũ ũcio, mũndũ ũcio rĩ, mbeca iria enacio rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio ũtonga ũrĩa enaguo rĩ, nĩ mũingĩ mũno. Ona okorwo mũthuri ta ũcio, mũthuri ta ũcio ena mbeca, no ũkamũkora ena rĩrĩ gacuria bagi na haha ũguo kayore, ena kangĩ na gũkũ ũguo kangemi. Nĩkĩ angĩkorwo mbeca nĩcio solution? Nĩ tondũ harĩ na mũndũ ũroka kũhagĩka mũtũrĩre wake kĩmwanya gĩtarahota kũhagĩkwo nĩ mũtumia wake. Koguo rĩ, mũthuri no ende ona atarĩ mbeca, no ende, no akuonie wendo ona atarĩ mbeca. Ũguo nĩguo Ngai endaga, tondũ wendo ndũmbĩcagwo na mbeca kana kwaga mbeca. Rĩu koguo rĩ, mũndũrũme ũrauga atĩ no endire ena mbeca rĩ, ndoĩ nake kũ define what is love. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, wa mbere biũ mũndũ ũcio nĩagĩte gũtaũkwo atĩrĩrĩ, what is love exactly? Wendo nĩ kĩ? Wendo nĩ kĩ? Nona mũndũ angĩaga gũtaũkwo wendo nĩ kĩ rĩ, rĩu no ambĩci ũhoro wa mbeca, ũhoro wa ngari, ũhoro wa mĩgũnda, no icio ciothe ona cingĩkorwo citarĩ ho, hakorwo hena wendo wa ma, andũ acio no kũmakora makĩongerera weight. Yes. Rĩu rĩ, ndona ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria, na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, no twende mũno gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra athuri aya, tondũ ta ũrĩa watwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ maremagwo nĩ kwĩyaria. Na we nowe watwĩrire atĩrĩrĩ, ti kuga mũthuri ti mũthuri tondũ nĩ arĩra. Ithuĩ rĩ, tũgwĩka atĩa tũmateithĩrĩrie, tũmanyitĩrĩre, tũmateithĩrĩrie kwaũra mĩrigo ĩrĩa makuĩte kĩmeciria? Ũndũ ũmwe rĩ, ingĩenda kuongerera harĩ marĩa ndarĩtie mahinda marĩa ndarĩ haha rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩ mũtumia wa mũthuri ũcio rĩ, gũkorwo mũndũ ũcio ũkĩmũhe thayũ mũciĩ. Na kaingĩ andũ nĩmageragia na ihinda kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ arũme metaga peace thĩinĩ wa mũciĩ? Tondũ waigua atĩ ihigo nĩ ciathũka nĩ tondũ wa kwaga peace. Nona na gũkorwo kwĩna peace rĩ, ti kuga atĩ kũndũ kũu andũ matirakong'orania, atĩ kũndũ kũu gũtirĩ na conflict iraumĩra. Aca, ti kuga atĩ gũtirĩ na opinions, atĩ mũtumia ndekũruta opinion ciake atĩ nĩgetha he mũthuri thayũ. Aca, ti kuga atĩ gũtirĩ na disagreements, disagreements ciĩkuo, no gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ araigua emotionally safe na mũciĩ wake kũrĩ kũndũ angĩamũkĩra kĩhurũko. Nonyita ũhoro wa mũndũ gũkorwo arĩ na kĩhurũko. He maũndũ ta 5 kana 4 marĩa ingĩhota kũgĩa na ihinda rĩa kwaria igũrũ rĩgiĩ peace. Ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũcio kũigua atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo positive atmosphere. Rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ, nĩ positive. Auma na nja akĩhũrana na negative energy. Mũndũ ũreke atige gũka nyũmba kwambia gũthiĩ kũhũrana na negative energy. Mũndũ ũcio angĩheo thayũ akarest rĩ, mũndũ ũcio nginya mwĩcirĩrie atinda na kũrĩa ũguo nja akĩrutania meciria make wĩra, ũrĩa akũhota gũkenia mũtumia wake, ũrĩa akũhota gũkenia ciana ciake, ũrĩa akũhota gũkinyia ciana ciake na bamĩrĩ yake rũciũ rwake. Ĩ mũndũ wĩna kĩoneki, tondũ no kũrĩ athuri matakĩrĩ na kĩoneki, atĩ mũndũ ũcio okĩra rũcinĩ athiĩ kambĩ kũnyua, ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩciria, ndangĩciria ũrĩa angĩakĩra bamĩrĩ, ndangĩciria ũrĩa angĩkenia mũtumia wake. Nĩ kũrĩ andũ ta acio, very irresponsible men. No kũhe mũthuri thayũ rĩ, nĩ gũkorwo mũciĩ kwĩna that positive atmosphere. Positive atmosphere nĩ kĩ? Nĩ kũndũ kwĩna kindness. Nona kindness nĩ ũmũndũ, kũndũ kwĩna gĩkeno, kũndũ kwĩna laughter, kũndũ kwĩna forgiveness. Ti gwakoragwo atĩ mũthuri waku akũhĩtĩirie 1982 na kĩũndũ kĩu gĩtũraga thĩinĩ nginya nĩ ũmũririkanagia. Nĩ ndirikanaga na kĩndũ gĩtagwo gratitude, gũkorwo wĩna ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ wa gũtũma mũciĩ ũkorwo wĩna peace nĩ gũkorwo kwĩna spirit of cooperation. Ti gũkorwo atĩ it is me versus you, it is us versus the problem. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩyo ngwarĩtie hau mbere, emotional safety, atĩ mũndũ ũcio no hote kwĩyaria atagũkondemwo, Atagũ-criticizewo, atekũdiminwo, atekũbiritwo. Kũbiritwo nĩ kũnyihio, ũkaigua ũkaigua wanyihio, wahuhũrwo na gũkũ ũguo nja nginya ũkũhũrĩte arũme na ũgĩ waku na andũ ciothe. Wagũra nyama no nginya ũmũririkanie nĩ wogũrire. Rĩu ĩĩ, rĩu ũgoka gũkũ ũraigua ũranyitwo ta kanyamũ kangĩ. Ona even nĩ atumia athuri angĩ maiguaga makĩonio atĩrĩrĩ, even I can do without you. Rĩu mũthuri ũcio nĩ ekũkorwo ena thĩna mũingĩ mũno wa meciria, tondũ umire na nja ena ũritũ wa meciria, oke gũkũ nĩgetha agĩe na thayũ. Ndĩrageria kwarĩria atumia ma understand atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ arũme metaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ most rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ, arũme morĩte because they want peace, marenda handũ hena peace. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo acceptance without acceptance without constant condemnation, gwĩtĩkĩrĩka atagũtuĩka condemned constantly. Nona mũndũ ũcio onakorwo nĩ ahĩtĩtie rĩ, agĩe na ihinda rĩa kwĩrwo na dignity, na dignity, ti kũmwĩra ndionaga ta wĩciragia ũkĩrĩtwo nĩ brother yaku na nĩyo nini ĩraciarirwo mũthenya ũngĩ tũkĩonaga. Mũndũ ũcio kũu nĩkuo kwaga thayũ, athuri maugaga kwaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano nĩ rĩrĩ, freedom from constant conflict. Gũkorwo ena freedom, ti hingo ciothe mũciĩ wĩna tension, ti hingo ciothe mũciĩ wĩna criticism, ti hingo ciothe mũciĩ kwĩna hostility, tondũ kũrĩ andũ angĩ makoragwo me mĩciĩ kũndũ ũragia ndĩrĩkinya thĩ mũciĩ ngore nĩ gũkomirwo, tondũ wona waingĩra you have maybe a wife who is very hostile instead of receiving you na nja rĩngĩ ũkorire. Kĩu nĩkĩo arũme metaga rĩrĩ mũciĩ wĩna thayũ. Na mahinda marĩa mũtumia understand ũguo rĩ, nĩ megũcreate environment njega ĩrĩa athuri aya matikũhinyĩrĩrĩka meciria, kana ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ aumire mũciĩ athiĩ na kũu kwambia gũthiĩ gũtha gambling, e mũbira nginya thaa 7 cia ũtukũ, e irabu-inĩ nginya mathaa mangĩ matetĩkĩrĩte, ũyũ no matetĩkĩrĩtio nginya nĩ thirikari. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio nĩ aretigĩra, ti gwĩtigĩra per se, no nĩ araigua atĩrĩrĩ, ona yes, ndauma gũkũ rĩ ndĩrathiĩ kũ. Rĩu nĩ ũkoraga atĩ angĩ nginya makĩina atĩrĩrĩ, ngĩkinya kũu ngore makomete. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria na nĩ watũtwarithia wega mũno, na no nyende hihi ũkorwo ũkiuga ciugo cia mũico na njĩra nguhĩ mũno, ũgĩtũheaga namba ya thimũ tondũ nĩndĩrona nĩ ĩretio na njĩra nene. Ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno wĩ mũtumia, Ngai agũteithĩtie kwerewa kĩũmbe gĩkĩ thĩinĩ wa mahinda-inĩ maya tũragĩkorwo kwĩna endangered species, nĩ species ya athuri, nĩ kwaga kũmĩerewa. Tũgĩra hingo ĩrĩa ndarĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ, no wone mũthuri akirĩte ti atĩ nĩ kwaga wendo, no nĩ tondũ arĩ gathĩ kangĩ ga kũgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nguruta famĩlĩ yakwa haha atĩa. No mahinda marĩa wakorwo wa mbere kwĩna kĩndũ twĩtaga open conversation, ndinahota ndamĩhutia, rather than assuming rĩ, communicate. Tiga gũtua mũthuri waku atuĩke mind leader, ona mũrie atĩrĩrĩ, watinda atĩa mũthenya waku, nĩ maũndũ marĩkũ wagerera mũthenya wa ũmũthĩ, to kũria nĩkĩ woka nakĩo, to kuua cumbĩ ndũnoka naguo, nĩgetha kũmenya thĩ ya mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ ararũa nakĩo. Na ũndũ ũcio wagĩa na ihinda kuonania ũcio rĩ, mũndũ ũcio akũmenya atĩrĩrĩ, ndũrĩ ona bata na kĩrĩa aheanaga, wĩna bata naniĩ. Handũ hothe nĩ njũĩ nginya mũndũrũme wothe ũrathikĩrĩria kana ararora, na mũtumia wothe aigue, mũthuri wothe nĩ kũigua atĩrĩrĩ, ndirĩ moko-inĩ maku no tondũ wa kĩrĩa ndĩraheana, ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩwe. You are so much concerned because of who I am, not what I give or I don't give. Thank you very much. Thank you. Ngwĩciria tũgũtirĩra hau onokorwo ndona atumia magĩteta marauga nĩ makuaga mũrigo mũritũ mũno, na ngwĩciria nĩ ndereti tũgakĩarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩcĩ. Namba yakwa ya thimũ ndigakĩriganĩrwo Wambũi-inĩ akĩoya ĩrĩ mwena mwena ũrĩa ũngĩ nĩ 0720 45 03 45 0720 45 03 45. Aha. Yes. Ngatho cia mwanya mũno ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩhinyia ndereti ĩno. Ngakĩhoka atĩ athuri na atumia kũu nja nĩ magĩkorwo magĩtaũkwo maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ũrĩa tũkĩbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera athuri, na tondũ ithaa nĩ rĩthiu makĩria. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa matwĩrorera magĩtongorio nĩ Ethan Karara arĩ kũrĩa mwena wa Nairobi, Faith Morris na Mary Kĩrũbi arĩ Ngodi, marũgamĩrĩri arĩa othe matwĩrorera. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambũi wa Macharia. Gĩa na kiumia kĩega, wĩ wa bata. kau ke hau mbere yaku Ĩĩ. nĩko gagũhota gũtũthondekera kĩndũ twĩtaga in culinary art concasse. Well, you pick them for me. And I think of you and the love we once knew. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Mũtigatuĩke a gũthikagĩrĩria kiugo tu, no tuĩkai a gũthikĩrĩria na gwĩka ũrĩa kiugĩte. Kiumia gĩkĩ tũkaigua kiugo na twĩke ũrĩa kiugĩte, tũkĩheo nĩ Apostle Jane Kamau. Nake mũini Isaiah Ndung'u nĩ agatũnengereria nyĩmbo cigana ũna atũtheũre ithithi. Tũgakũngũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga Ndũndũri gũkũ nĩ gwa Kĩongo kaunti-inĩ ya Nyandarũa tũgĩkũngũĩra kiumia kĩa 11. Nĩ twakinya Gathĩga. Ĩĩ nĩguo, tondũ kiumia gĩkĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Rurumũka ĩgathoma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St James Kĩinĩkĩ. Tũrenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo gitũ gĩa kiumia, tũgakorwo tũkĩaranĩria na tũgĩthoma mũno ũndũ wĩgiĩ ibuku rĩa Jona. Mũgetĩkĩra gũka mũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kĩmani Kĩnyanjui kana Kimken kĩonekanire mweri 7 wa 6. Nĩ mũriũ wa tigaire Rũnja Kĩnyanjui na Angela Nyaciũma na Hana Mwerũ Kĩnyanjui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Kĩnyanjui wa KQ, nĩ ithe wa Dick na Tim Caro wa Poland na Catherine wa Immigration. Nĩ guka wa Wambui, Georgina na angĩ. Aciaranĩirwo na atigaire Mary wa Thirũ na Gabriel Ngũgĩ, Ngigĩ Ngũgĩ wa UK, Jerry Kangoci, John Kariũki na Wangari. Nyũmba na arata maracemania Ngei Phase 1 na Ng'ata kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Montezuma Funeral Home wa kerĩ mweri 16 ũyũ wetandatũ thaa 2, mithe ĩgakorwo St Michael's Catholic Church Lang'ata thaa 4, mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Hurũka thayũ Stephen Kĩmani Kĩnyanjui kana Kimken. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi wa Ngarĩ Mũnũhe. Nĩ mwana wa mwendwo nĩ Rebecca Kanyogoro na mũtigaire Kanyogoro Kabaikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Mũnũhe Kĩng'ori. Nĩ nyina wa Rebecca Nyokabi, maciaranĩirwo na Joseph Kabaikũ, Johnson wa Mũgũnda, Julia wa Mũyũ, mwendwo nĩ Irerea wa Tetũ, Esau Ndĩritũ, Mĩrĩ wa Njirũ na Lucy Mũthoni. Nĩ mũthoniwe wa Anthony Mwangi. Nĩ cũcũ wa Wanjirũ, Kaniaru, Mase na Mũnũhe. Tũcũkũrũ nĩ Tatiana na Livia. Andũ maracemania gwake mũciĩ Karangia Nyĩrĩ. Mweri ũkotwo Consolata Mathari Funeral Home. Mũthenya wa kerĩ mweri 16 mweri wa 6 thaa 2, thutha igongona rĩa mahoya rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Kagio-inĩ kwambĩrĩria thaa 4, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũtitũ Karangia Nyĩrĩ. Naomi Wangari Mũnũhe, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce wa Mbui Kĩrũma kana nyina wa Njeri. Nĩ mwana wa mũtigaire Eramu Mwangi Mũcoki na Phyllis wa Ngeci Mwangi. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Julius Kĩrũma Kariũki. Maciaranĩirwo na Esther Nyanjirũ, Joseph Mũcoki, Beatrice Gacikũ, Mercy Njeri wa Lang'ata DCL, Samuel Macharia na mũtigairĩ David Gĩkonyo. Nĩ nyina wa Pauline Njeri Kĩrũma, Lilian Wangeci Kĩrũma, John Kariũki Kĩrũma, Ruso Wanjirũ Kĩrũma na